Munene wa Nairobi ni ku Raila Odinga na mutirithia wake Karua macemanĩtie na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru. Nĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ gavana wa Meru Kiraitu Murungi na kĩama gĩake kĩa DP kwanĩrĩra atĩ marĩ thutha wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria angĩ kaunti ino moe ikinya rĩa kuonania mũrũgamo wao ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. We will continue fighting for the ideals we so much believe in, and it's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. Akiaria mũcemanio-inĩ ũyũ, Raila Odinga nĩ orĩtie arũmĩrĩri ake mathingatithie thayũ rĩrĩ igoti itũgĩru rĩetereirwo kũrekereria itua rĩarĩo thutha wa cira ũrĩa marambĩkĩte igoti-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa president. Kenyans should continue to have us in their prayers. We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtirithia wake Karua kũrĩa mahinyĩrĩirie mwĩhoko wao harĩ itua rĩa acirithania 6 arĩa maratwarithagia na mbere cira ũyũ, itua rĩrĩa maugĩte atĩ marehoka nĩ rĩkahe a Kenya kĩhoto kĩao. Ultimately, justice shall triumph, and that it is the Kenyan people who will be the happier. I believe that our judges are people who are learned, qualified, and are fair. Therefore, I believe that they will deliver a just ruling. Thikũ 14 iriheanĩtwo nĩ gatiba cia gũtuithania cira ũyũ ikĩinĩkĩrĩria Jumatatũ ĩno, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte nĩrĩo ĩkamenya mwerekero ũrĩa ĩkoya kũringana na itua rĩrĩa rĩkarekererio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.